ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Ni mweri 17 mweri wa gatatu mwaka wa 2017 matanya makwa ni mukiriro wega na no murathio wega na ni tugacokia ngatho muno ni uria mukoretwo mwe hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ino ya Kimuri ni televisheni ya Inooro TV ota mutugo twina njamba ya wĩra ndĩrito ihũra na njokete kuga muno njamba ya wĩra tondu wa rĩrĩ kwa ngũthikĩrĩrie nginya Rathi tasio tuko Inooro FM ndakwera na rũcinĩ ngũriũkũ tũracemania naye gũkũ ngũriũrio na ndira complain ona ndoiga raithano cia kinya nĩ nyoni yonge nime umerie mbere ngĩ nyumerie ngĩ nĩ ngatho na kũnyita mwĩroreri wa Inooro TV tabarĩra nĩ Kimuri rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũroigire mũthenya wa ira maikwatĩ tũkũrora ũhoro ũyũ ũroigie mbeũ njĩthĩ na he kaundu gathekirie ati 70% ya youth ni employed 70% 30% yacio atigaru ni underemployed no riu thaici twi haha ri nio me marori-ini makiinĩria ateti na ciama mahuthirwo nginya mwaka uthire ahudhiro acoke nengerwo mang'eni no 70% matie na wĩra arĩa 30% nĩ underemployed wakora mũndũ nĩ graduate no nĩ wait rĩu hau nĩho tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na twĩna ageni twĩna MCA wa gũthurwo Jennifer Wangari kuma Ngariama Ward geithia eroreri a Kimuri thĩinĩ wa Inooro TV murega muthi erori make muri Inooro TV na indo muthi tukire guteterithia uboro wa youth na andu kwaga wira otaburia muigwa 70% a youth matire na wira niguo matire na wira raici mekuria mita tondu marauga kawani keru wanasiasa meku na ari angi ugakora mundu ni muthomu no ndari na mawira angivota kuruta na riria thirikari yambiriirie kuga uboro wa Youth Enterprise Fund magituretera mbeca cietagwa cia Uwezo Fund no 206 mambiriirie uboro wa Youth Enterprise Fund ni makorirwe ayuthi meragwa meunge kindu 10 makabewa 25 ongerora ayuthi 10 mabetwe 25 cia kwambiriria wira yambagiriria igetwa njinue wera ucio marathi kwambiriria ni urenda nyumba ni urenda license ugakora mbeca icio kuria irathirira mabataro-ini ona matiambiririe wira makithie na mbere bauna nikio urona ayuthi aingi ni matete hope no ona tukiwa ni matete hope bado kithomo kiria turathomithwa bururi-ini gitiraba nginya ayuthi mwekereke na twina Obed Kimani geithia mwiroreri wa Kimuri Inooro TV no gitwire uria wikaga ni niendetwo Obed Kimani na ndiraria horo wigie tondu ni ngoretwo na murigo wa youth ni gukorwo maundu maria maragerera ugakorwo aingi matire mawira na ni urona nginya maratumirwo mageka maundu matari mega ona ningi angi ugakora ni indo wa gutwika muturire ni wakinya na magathinika ukona angi ni mathiite thini wa drugs na maundu mangi makaingira thini wa maundu ona ukona gukoretwo kwina thina thini wa bururi na ngigia ngakonde na murigo wa gukorwo ati ni ndu wa maundu maria ngoretwo menyete kana skills iria ndina cio kugeria kuma empower na kugeria kumarehe tondu muyuthi atumikaga riria mwana siasa aramubatara no arikia kuingira kana arikia kuheo wira tukimuhe agiuka kuhoya wira muyuthi akoragwo mwega muno no riria mwana siasa aheo wira muyuthi ucio ndakoragwo akibatarania ringi na akorira negoretwo ngika cleaning services na negoretwo na maundu ma fumigation ona farming na maundu ma laundry services na macio mothe ngoretwo ni undu wa gukorwo ngiteithĩrĩria youth na kumahe skills niguo mahote ona kwĩyethera
Ofosho no wali mwandike muthenya umwe ni ngoretwo ndi mwandike na wira ugathira kana ugatiga wira kire he yari contract ukoneka oroko gatureni andu kuma mabũrũri mangĩ nao matureni wa kinya handu gatuika riu wira waku kana acio makandikwo wira permanent na wagatura wi under contract. Okay. Na Daktari Stephen Gachie ni murutani wa statistics, marketing na horo thuthuria na ni kuririkana Michael no watuhira priorities kuhetukira UNDP ate on counties itia ona itingemuria priority kuhetukira ruhonge rwa uthi wa nambe thiini wa urumu wa kimabũrũri moiga gate uhoro wigi ona yuthi na ni murutani thiini wa Catholic University na Tangatha University na ni consultant geithia eroreri akimuri thiini wa Inooro TV. Thegio origi na ni gikeno giakwa gukorwo guku umuthi tukiariria uhoro wa mbeu njithi na rimwe ndiga gukana ni tuenea tondu nyona tumaigagia maiko njega gikabu kimwe no ngirora yuthi no thome na ni njui professor ni akunyita uoko hau ni turi na nithatha ritwa ria gikuo ya kindu gitagwo Kohut kana gurufu muyuthi wa ciarirwo 19 to thireciria muyuthi ni mundu wa kuma mweri miaka maybe 15 to 35 ukarigwo muyuthi uria wa ciarirwo 1980 na uria uraciarirwo 1988 no maikio gikabu kimwe tondu ni kuri maundu maingi muno macenjetio ngecira maybe maundu mamwe tubangaga tumaikagia gikabu kimwe tukarigwo ni kumagayania nigetha kinya to create interest irama match niguo nitwa also retwaragio horo wa devolution ni daroga development machietaga integrated development plans o county niri no gishithie through ni nyitana na SDGs ni ranyitana tondu irageria ku end poverty na ku create development no gishirora ciothe urore component ya youth gwicirie korwo iri footnote na turero demographic sheet atiriri 70% ya population yitu wana kwa iguru ri ni youth so geciria governor na mundu rathondeka policy national government na county government akoragwo abatie gukwa giukira ageciria guthie moyuthi tondu hau ni oturi haya no turiuka kuri Professor Dominic Mwenja na kwi handu turari ndateo andu matiranyitwo horo wa fourth industrial revolution na ni njui muthuri uyu wetagwo Professor Dominic Mwenja ni arari Norway guthoma horo wigi aquaculture amwe na hydroponics na oima ko ningi urathie Marsabit na no twende hihi niguo yuthi imenye uria turoiga utwire na gikoyo ati riu tutire thiini wa ICT turi thiini nyamu retwo artificial intelligence na horo wigi disruption horo wa business models utwire atiriri digital world, physical world, biological world niguo cokeru urorere haria igoro tuge technology niguo tukirora horo wigie mawira ri mawira maria hihi thiini wa thirikari ya Kenya kana mipango ya thirikari ya Kenya ri iri thiini wa third industrial revolution kana iri hapo thiini wa fourth industrial revolution ya bona ihora ni thegio bona jega ni thegio ni kuona ringi karibu sana gucia ni ndo wa go travel ni dramisi takimuri na noruki thiini wa YouTube no era jega kwira andu ona inde no ndari no we ndamwiragira YouTube which is very good the way otogo Daktari oiga 70% ya population yetu ni youth na approach ira tukoro twinayo ya go train youth agikorora huthira idea cia 1960s na 1950s matingihota compete tondu competition ira youth menayo ri matira compete na uyu no ri ungi mara compete na Chinese the world na in we tuna global world we are in a global village do na muthuri ucio oiga na train na gari ara train neguo moke ma compete na Chinese na niko ko example he curious ya tumago Japan na shatu mo Japan ri container beregoka
indo magakiona ni njega ciukarikia no container ya keri gicoka ri Japanese marori atiriri kama ndumira indo iria itetirio because the problem tukorwo nayo ni training iria turahe andu aitu igakorwo itari standard iria yagirirwo ni gukorwo iri wa mbere ni nyamu itagwo consistency wathondeka karamu gaka umuthi karamu ka 50 gakorwo kahana ugu karamu ka milioni imwe gakorwo kahana uyu na mabũrũri macio mangĩ nĩguo mara expect koguo ndũkandũmĩre giraffe atĩ nĩ wakavu giraffe ndĩgwĩtia 6 inches ũcoke ũndũmĩre ĩngĩ ya 8 inches na ndĩyagwĩtiria 6 inches finishing na maũndũ macio mangĩ na nĩkĩo training ni very very important ni key it's very key tarĩu rĩ 70% of youth ũguo oiga nĩ unemployed arĩa 30% me employed rĩ 70% of them underemployed. That means magiro ni gwekate kuruta. So nitura waste 70% of our population all to create oguo kahora. The problem is the top 1 or 2% ni mara control wealth nyingi muno bururi uyu among them the political class na riu nio makuria mashinani magitia kura Obadia. Obed Kimani. Na muhaka tu educate youth. Tumere atiri. Uyu agioka gukuhe magana matano umuthi ri. Okorwo ina miaka 23 ri. No aikirie miti 2013. Itondo wakire 18 2013. Okono wahiro magana matano ri. Na ndare acoka ringi ri. Magana macio matano urite miaka iyo ina irathirire. Tondu nicho ni guturikiria muno ri. Gwathi uria turathi. Tugitumira njira iria turatumira hari kurwa na wagi wa mawira ri ni tugutoria tutigetoria na taru ndari Marsabit na Marsabit ndathomithagia andu uhoro wa hydroponics na hydroponics ni gukuria irio utakunidi tiri na utakunidi mai maingi tondu huthagira 10% ya mai maria wagirwo ni gwika ati na approach iria ikuo na no nyende model area KCB Foundation for example mathondekete ni ya gutake employment hari ya youth iri na ni kurikana twadirio horo wa model ya developed na Doctor Association ugathi gicagi ukona the need that is there kwina ufatani wake ni biashara iko ciho ni resources iko ciho ugakirinde employment how market yeho muka identify market moga ka training daru KCB Foundation ira mareka daru train le trainers 250 Marsabit ashio mego shoka madi every ward so every ward turautaga andu 10 every ward na ni modo ra dakwiraga atiriri na niyo KCB marahuthira ati tabia ici twahuthirire na isi 25 million 25 billion no tugucairia handu kuhuthira tuge ciareirwo imwe cia kihuthikira njira icio ciothe ciakwagwo na makonia ciakwagwo na makonia ndia ici korwo ciatikirwo award ri tariu MCO uyu ri wa kurengaria ma ward yake ri inganyitire 17.29 million Ogenegro 17 million ire ne youth igana mag create employment nation ebia cia one department kugure tibia twagite ne utilization ya bia ikoroto ita na priority njega na fundamental structure ya economy ituri ti sound tekanigo turikie hena digutidagia horo wa foundation iyo Michael yatumirite dikuga ni milioni cigana ona na ekende cige ni gatagata-ini ka 50 to 150 million maga train 10,000 youths marika kuma train 90% ya cio ri methina wa employment already riu ngwendaga tuige mbeca icio na tumurike cia 25 billion ira cia NYS tugucimurika na wega ni ati haha ithuĩ tuthiaga na mathabu twaragia ũhoro wa wĩgiĩ mathabu na nĩ ngwenda twanjie kwĩrorera mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twambe tũrore andũ arĩa mena gĩthomo gĩa primary thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ igana
andå arä a mena gä thomo primary education na mena kä ndå arä a andä ke nä 4%, arä a meandä te nä 54%, na arä a matarä mawä ra nä 14%. tugoka kuri aria mena githomo gia secondary ati o mathomire nginya form 4 magitigira hau mieke ya mawira bururi-ini na aria mena githomo gia secondary aria andike ni 12%, aria meandikite ni 40%, na aria matari na mawira ni 15%. toke kuri aria marikirie derito secondary education magacoka magithie tertiary magithie universities na gwithomera ke mieke yao ya mawira ni ati aria andike ni 31%, aria meandikite riu haha ni hohorori ni 9%, aria matai na wira ni 8%. wathi walorithania na haria kabere ati mundu uyu akinyire secondary school kana mundu wali primary school uria wathire nginya primary school aria meandikite ni 54%. aria makinyire nginya high school makirikiria form 4 na makiathire na mbere na hau aria meandikite ni 40%. Nani to horosu no woka hali aria mathiete riu magathoma iguru hanini na magathie colleges na magathie ma university aria meandikite ni 9%, na aria unemployed university graduates ni 8%. ndio hali aria andike ni 31%, aria meandikite ni 9%, na aria matari wira ni 8%. Rĩu tũkeyũria atĩrĩrĩ mũthenya ũmũthĩ gĩthomo gĩkĩ na nĩguo tũgĩthomire na nĩ ndirikanaga twĩ thukuru tweragwo someni vijana muongeze pia bidii mwisho wa kusoma mtapata kazi nzuri sana. Odarigo karo ragi twethera rwe boru nike tuthakire ndo hari wakoro kuri datho ire ni karo boka urusi someni vijana muongeze pia bidii mwisho wa kusoma mtapata kazi nzuri sana. Leo na niwe maikono ngithia hanini kwa twika hari mwakari out of arutwo na uthutha page 2 ni ati out of 800 a Kenya aria makinyetie miaka ya kuruta wira no 50 likely kuona modern wage job hari andu 800 no choke no tuliria professor na daktari at education system o mwaka wako class 8 itahekaga yana cigana kutaika kuga na makinya class 8 makowariki o mwaka form 4 itahekaga yana cigana thĩinĩ wa university niguo tuliria nginya professor how the new education system ira iroka ritondũ thĩinĩ wa steering committee ina nirageria kwandĩkwo tũigua agatũrĩtha industrial revolution na vicio nĩ wega tũrĩa ũndũ industrial revolution ici nĩguo andũ matikae kũhĩngĩcwo bũrũri kuma kĩndũ 1780s gũcona kũrĩa rũgongo ona rĩrĩa Kenya ĩtarĩ bũrũri nĩ kũrũma twarũmaga British magĩũka 1880s. Industrial revolution ya mbere kuma 1784 na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩa Rũraya hĩndĩ ya steam engine megithie no ya chu ĩno magĩkaga ũguo magĩthondekaga meri hĩndĩ ĩyo nĩcio ciagĩthiaga na kũrĩa gũcaria the new world na macini cia kũproduce indo hĩndĩ ĩyo 1784 hau ũguo no magĩkinya 1870s rĩ magikorwo na kindu gitagwo division of labor. That means ati ndagĩtarĩ ageka maũndũ marĩa areka wega na rĩu rĩ area tondũ mechanical nĩ twathondeka macini rĩ kuma kindu 1870 rĩ makĩambĩrĩria gũkorwo ũrĩa mangĩhota kũruta wĩra na macini icio nĩguo productivity at the same time thitima igĩũka around 1870s. At the same time rĩu makĩambĩrĩria ku produce indo nyingĩ nĩrĩo Britain na Europe ya colonizaga
mabũrũri maya mothe mangĩ. Haya, kuma hau rĩ tũke rĩu all the way ĩyo nĩ second industrial revolution rĩu ya kuma 1870 gũcoka kĩndũ kiuga 1924 1930s. Kuma hau tũkĩambĩrĩria third industrial revolution, na third industrial revolution yokire na maũndũ megiĩ electronics, maũndũ megiĩ information technology, maũndũ megiĩ automation. Koguo ICT nĩ third. Koguo ICT nĩ third industrial revolution. Nĩyo tũraria ũhoro wa rĩu ũmũthĩ tũraria ũhoro wayo. Ĩyo nĩ third industrial revolution. No rĩu kuma kĩndũ 1980s kwambata ũguo rĩ fourth industrial revolution ĩkĩambĩrĩria rĩu gũka. Na fourth industrial revolution rĩ nĩ ya kũhũthĩra ICT, kũhũthĩra makompiuta gwĩka kĩndũ gĩtagwo artificial intelligence, ũgĩ wa gwĩkĩra macini-inĩ ĩgagwĩkĩra maũndũ onawe ũtangĩhota kwĩĩkĩra. Ta rĩu ũngĩthiĩ Rũraya rĩ kwĩna ngari itarĩ na ndereba ũreta Uber ũkahingũra mũrango ĩkaingĩra ũgagĩcaria ndereba hatirĩ gotwakinya. Kwĩ marori marathiĩ tarĩu mathiĩ kuma Miami nĩ ũndũ ũmwe na kuma Mombasa kinya Gĩthumo matirĩ na ndereba maroka mathiĩte nĩ ũndũ wa nyamũ ĩtagwo artificial intelligence. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ hau, no rĩu harĩa tũrĩ rĩ twĩna harĩa thutha. Rũgamĩro hau ndagĩtarĩ Gaciĩ, ũkĩrora nĩ yuthi ĩraremwo ĩgathurania kana nĩ ũrĩa kũbangĩtwo nĩguo ateti mahote gũtũra mahũthagĩra yuthi. Ta rĩu arĩa maratwĩrorera marĩ kĩrori-inĩ na hũĩ cia gũtũmĩrwo gũkĩrora hihi ũrĩa maũndũ mahana, mũyuthi we mwene nĩaramenya nginya ũrĩa arenda. Rĩmwe matikoragwo makĩmenya ũrĩa marakĩenda. No ithuĩ tũragia atĩrĩrĩ, harĩ kĩndũ gĩtagwo formation, nĩgetha ũmũtware hau ũkĩmonia gacĩra karĩa angĩgĩthiĩra. No njĩtĩkia amwe matiũĩ, no nakuo gũkaga mũndũ ũkũmwĩra ũkũmũnyita guoko. Ũraigua nĩ kũrĩ mũndũ ũrakũmenta kana harĩ na kĩndũ rĩmwe also harĩ indo ciĩtagwo the push and the pull factor. Thirikari level cierĩ no mwaka cithondeke the pull factor, nĩgetha ko nĩ ndona na ndamaka mũno atĩ andũ arĩa mathiĩte the university na twĩraga na rĩrĩa tũrathomithia tugaga tũrathomithia andũ thi magatuĩke magakreate makandĩkane. Tondũ wandĩkwo nawe rĩ you start kabiacara nĩgetha ũthiĩ wandĩkie andũ angĩ. No angĩkorwo 8% nĩguo ndona Michael, andũ arĩa mathiĩte university 8% no marathiĩ kwĩyandĩka. Only 9% actually. Ũrĩa kũrauga na atĩrĩrĩ, wathiĩ university rĩ most likely ukandĩkwo nĩ the D iria tũragia ucio no kwandĩka ucio no ũgakwandĩka na kana gĩthomo gitũ kĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ nĩ job seekers kana nĩ job creators. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora gũthondeka mawĩra, na kĩrĩa kĩrehaga thĩna mũno nĩ DNA ya gĩthomo gitũ, tondũ twekĩrĩire kũhetũka igeranio. Athingo ciothe ũgĩtwara mwana cukuru atĩ mwana akwendera gũtuĩka bundi wa mĩberethi nena ũkamwana agũconora. Twamũthomithĩtie agathũturaga thukuru ĩrĩa no ũmũthĩ ndĩraciaga handũ welding, specialized welding, atĩ andũ arĩa marathondekaga pipeline ĩrĩa ĩrauma Mombatha gũthiĩ othe wĩtu Kigari maragĩra mũndũ wa welding kuma Germany gũcinĩrĩra tondũ tũtina skill icio. O ta ũrĩa professor kugĩte, our juakari no tũũria atĩrĩrĩ, our juakari industry it is as old as some of us. No nĩ kĩĩ gĩtũmaga juakari itũ yage ku break into export market? No tũguo professor uga twagire kĩndũ gĩtagwo standardization. Ũmũthĩ ũngĩgũra wheelbarrow na njega gũra wheelbarrow na mwecimu gũra wheelbarrow na my brother harĩa hena likelihood ciothe igũkorwo itahanaine. No ũngĩgũra toothpick
ira umaga ngirigana kuma China kapagiti kau oya ushige hau hana Siamese twins ndũngĩcikorana koguo then tũngĩgĩthiĩ kũ angĩkorwo ũrathondeka nĩ tũrĩ skills koguo nao rĩ thirikari both county na national no mwaka ciĩkĩre standardization no ario wega tũtanoka heo bed rĩ ũndũ ũmwe ũrĩa nĩ tũkoretwo na Wangari tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩmũrĩ before na Wangari arũgamire kwao na kwarĩ na andũ 10 arũme nowe agĩthurwo na no ari ũhoro wa rĩrĩ atĩ tũtirĩ andũ tũtirĩ mentors tũtirĩ andũ manyitaga andũ moko Wangari ta twĩre we ũgĩgakinya hau ũrĩrĩ nĩ kũnyitwo guoko hihi nĩ family kana nĩ mũndũ woĩ kana gwathire atĩa niĩ ngĩkinya aba nginyĩte gũtĩ mũndũ anyitĩte moko nĩ kwetherera njĩra ciakwa cia kuona ũrĩa ndĩngĩtongoria na gĩtũmi kĩrĩa ndĩrauga ũguo tondũ andũ aingĩ makĩenda kũthio na wĩra bandũ mathiaga makoria atĩ mheshimiwa nĩ ngwenda kwĩna wĩra ũrandivataicwa nĩ ngwenda ũndware koguo na ithuĩ nĩ tũgĩte kacha ingĩ gũtĩ bandũ ũngĩthiĩ utanyitĩtwe moko nĩ mũndũ wĩ mũyuthi twĩtĩkĩtie ũngĩthiĩ kwa borithi ndũngĩthiĩ kĩbaro gũteng'era utoya ine na mũndũ ũrĩa arosana tondũ ndũgwocwa ndũngĩthiĩ kwa apply wĩra kwa thirikari utena mũndũ ũĩ kũu nĩgetha wocwe wĩra ndũngĩthiĩ wĩra ona ndũngĩ apply tenda utena mũndũ ũĩ koguo na ithuĩ twĩ ayuthi tũtireĩtĩkia tweterere tariu acu ayuthi marathiũrũka na wanasiasa meterere bingo ĩrĩa agakinya bau nĩguo akamũririkanagia nĩ niĩ ndanagĩrĩra koguo agĩrĩirwo kũnjokeria ngatho ũnjethere wĩra na mũgĩkwauga ciakorio wacu mũgũnda ndũngĩkara mũciĩ uge wĩra nĩ ũgũgũkora koguo no nginya andũ mathiĩ nakũ na kĩrĩa tũrona statistics icio tũrona 31% ya andũ acio me ma university mandĩkĩtwe no nginya ũkorwo aingĩ ũngĩrora piũ mandĩkĩtwo nĩ form 4 leavers aingĩ mandĩkĩtwo nĩ form 4 leavers tondũ mũndũ ũyũ aumire form 4 no athire akigambia thara aigambia thara na arenda accountant akathia akagĩra accountant wa university graduate nĩ arenda mũndũ wa marketing akagĩra mũndũ wa university koguo andũ aya aingĩ ma university arĩa aingĩ mandĩkĩtwo nĩ andũ a form 4 tondũ kĩthomo kĩrĩa kaingĩ ũnongĩrora kwĩna cukuru nyingĩ ciĩku no cukuru itirathomithia andũ magĩe na skills irathomithia andũ magĩe na knowledge tarĩu ona ũngĩthiĩ raini ĩmwe Nairobi ũgũkora college ta 5 no course iria irathomithia nĩ cia biathara business marketing ndũĩ no ti kĩndũ atĩ ũngĩvotetithia kũthi kwiga wĩra kana wĩna skills ciaku tarĩu bingo ĩrĩa andũ mathomaga kwarĩ na tertiary kana technical institution kũrĩa mũndũ angĩonage ona class 8 na aramenya gũcora na aramenya we niĩ no nyambĩrĩrie gũcora ngathia ngatinia marinda nyambĩrĩrie gũtuĩka mũndũ wa gũtumaga mũndũ ũcio wa gũtumaga itende kwandĩka mũndũ wa kũmwĩkagĩra mathabu wĩra wa ingĩba koguo skills icio nĩcio tũraraki arafu aciari aitũ bũrĩa matũthomithĩtie twathomithirio wagĩrĩirwo kũthoma ũthiĩ wabici wĩkarage kũu wĩra ũrĩa ũrekĩra suti aciari ona gĩcagi nĩ makumĩtie mwana wake ũrĩa mwandĩke wega nĩ mwana ũrĩa ekĩrĩte suti ne wabici kũndũ no ũyũ ũngĩ wĩra wa mkono usumetĩkĩtie ti wĩra koguo na ithuĩ tũkaima andũ skills na kĩo kĩthomo kĩrĩa tũrathoma nginya ona kũrĩa twĩndĩ gĩgakora gĩtirahota gũkora gĩgĩtũteithia reke nyambe nĩguo ndikariganĩrwo nĩguo MCO Igarĩ nĩ ũrikana ngiuga last time we are poor because we are poor tũrĩ athĩni tondũ tũrĩ athĩni ũguo aria wothe rĩ nĩ ũhoro wa ũthĩni wa kerĩ tũrĩ athĩni tondũ tũrĩ athĩni haya tarĩu maracandĩti rĩ ndĩramoririe na ndĩrameririe the same thing ndĩramera nyinyi ni maskini kwa sababu nyinyi ni maskini mũndũ wothe arandora ũguo aranjũria professor nĩkĩ ũroiga haya ũthĩni wa mbere rĩ nĩ kwaga ũthĩni ũyũ wa kerĩ rĩ tũtangĩeheria ũthĩni wa kerĩ tũtirĩ tũkahota kweheria ũthĩni wa mbere ndĩramoria atĩrĩrĩ twagĩte gũkorwo tũthiĩte na mbere nĩkĩ
marabilia kuya moko mwaraiga ni corruption ushonga tuerezi oyaiga ni tradition oyaiga within 5 minutes marahe anza ciothe iria ni taragira hotire kumahe tondu magresi ni kuma challenge na makate ndira ma challenge koguo ri no angari Wanjiru uguo Wanjiru igari ni kumaanisha thina uria twinaguo ti kwaga resources thina uria twinaguo ni uthini wa keli na ni uthini wa meciria ni uthini wa planning ni uthini wa corruption ni uthini wa inefficiency ni uthini wa maundu maya mangi mothe tariu ni kuririkana UN conference irari guko last week last year anatad na ni ndari session imwe cia creative economy todo youth to ne homali no le warora uri thirikari itu ira define creative economy ri ndore ya Dubai mara define creative economy ri no ria Malaysia mara define kana Singapore ri they are so different the creative economy kuri duiri nedari kana na challenge wario todo wario kiri hau todo wa culture na maundu macio mangi marasho ko hare cultural industries at creative economy ri ni gweka soapstone ni koina Malaysia ni business processing ni IT ni maundu maya mangi mothe tariu youth magirio ni uko magika professor ni guka halewe na dagitari todo imuri alimu na before that muri aciari he handu jaigua tangurerana na inywe o inywe ri muri alimu na muri aciari no twambe tuthi kwi mundu gwitwo bedo watwira ati we wathiaga uka train andu ukamaruta mawira ukamaruta wacoka o makoyo maumite mabũrũri mangĩ makandĩkwo we ũgatigwo na we nĩwo mathomithirie weciririe atia kuma wehere ho rĩu ona nĩ kuona ndonire kũringa ndĩrangeji ũkakora ona ũrĩa watirĩine warakwĩra I'll fire you na nona oka nginya ndoe gĩthũngũ ndoe gĩthwaĩri gũtirĩ rugoi na mũndũ ũcio wamũtirĩine at some point ũkaigua ngĩkinya handũ ngĩona rĩu this is too much na ngarora ngona kũrĩ andũ aingĩ mũno magereirio maũndũ macio tondũ maita maingĩ tũrorete maũndũ ma kanaja expert ya naja tukaga gwĩkĩrĩra gũkũ gwitũ na ũkarora ta rĩu njuge no handũ twĩcoka ta South Africa tondũ ũmũthĩ technical training kana technical institute ciacenjirie kĩgraduate gĩtuĩka university na ciatuĩka university ũkarora rĩu ona ta rĩu South Africa tũthiaga ũgeka research ũkarora rĩngĩ ũngĩ ũrenda gũthondekerwo mũberethi uraita CV gwaku nyũmba wathiaga gwa kambuni ũkandĩkĩrwo namba fulani ũngĩwe namba kĩndũ 200 ũngĩhappen kũgĩe wĩra ũngĩ wena emergency wa kambuni nene ona nĩ ũgwetangĩrĩra tondũ kĩrĩa mekire magĩthekia technical ici ciarĩ kwa icagi-inĩ cia andũ atũraigua kũrĩ matahotire gũthoma andũ marĩ na talent ciao no tondũ mwarimũ harĩa rita rĩa mbere nĩ atwĩraga thomai ũkandĩkwo rĩu ũgakora nginya at some point tũkoraga we ũtũraga wĩciragia wĩra ũrĩa ona wĩnaguo kana wĩra ũrĩa wĩkĩrire mbiriri kana ũgĩkinya mũthia tondũ nĩwagire gũkinya kũringana na gĩthomo kĩa andũ standard ya gũkũ ĩrĩa thimĩtwo andũ aingĩ kona nginya talent ciao nĩ magaga gũcitũmĩra tondũ we kũringana na ũrĩa day one athiĩ cukuru eri gũthoma ũkandĩkwo rĩu atũraga arorete handũ harĩkũ hakwandĩkwo no kona aga kwandĩkwo kana handũ ũndũ ũcio waga gũkinyanĩra rĩ mũndũ ũcio agatuĩka so much frustrated thĩinĩ wa mũtũrĩre na nĩkĩo ũrona tondũ ndĩna experience ya mũndũ twathomaga nake atigĩire standard 3 akĩhingũra kambasa ambĩrĩirie wĩra wa makanika wa wiring akĩambia gũthondeka tũkari gũthondeka ngari ciene at some point akĩgũra gakari karĩa gakorwo ngiri 20 gakari karĩa gĩgathondeka agĩcoka agĩkendia ngiri 60 ũmũthĩ ena kambasa andĩkĩte andũ arĩa marĩkirie university no nakinyie standard 3 yarĩkĩirie 3 no rĩu ena kambasa 2 nene mũno andĩkĩte andũ na we oire kĩrĩoi no eke wega tondũ rĩu athire wiring na akĩambĩrĩria na makanika agĩika ciothe na ngoro njega na ngoro yothe today harĩa akinyĩte nĩ mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa gũkorwo agĩkirĩte mawĩra na ngarora ngona we have so many twĩna talents nyingĩ tuna maũndũ marĩa marabatarania no rĩu ũmũthĩ niĩ ta rĩu gĩcagi gwitũ kũrĩa kabete ndĩrathithia kĩndũ gĩtagwo attention to details mũndũ ũcio ũrahaka rĩ nĩguo tondũ tũgĩthoma maũndũ ma hoteli nĩguo hote gũkinya
level ya 5 star ito kifute undu wigi 5 star standard mundu ucio rĩu ikũrĩa nĩguo ũhote gũkinyanĩra na the rest of the world no mwaka abundithio skills, attention to detail. One, we present we mwenye again ona gũtuĩka honest wĩra ũrĩa naruta wĩna mũbango tondũ nĩtwaga inya tuka maũndũ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩra ũcio nĩwoneka nĩũrabatara mbia na njokeria andũ njokeria thirikari at some point amwe nĩ ũndũ wa nduthi tondũ nduthi nĩ ciendekete andũ aingĩ boda nĩ ciendekete andũ aingĩ mũno arĩa ũmũthĩ mangĩkoretwo marĩkĩrio mũno thĩinĩ wa society ona nduthi icio rĩ na nĩndona Jennifer kĩregana na ũhoro ũcio ĩ nĩguo tũke kwĩ Jennifer tũke ndĩmweke kĩratũma nyone niĩ ngĩrora ndĩritũ ndona arimũ aya twĩ nao haha nĩo tũngĩkĩblame tingĩblame mũndũ ũngĩ arimũ na parents aciari thirikari na ithuĩ nĩthuĩ tũthuraga andũ aya twĩkĩraga thirikari ithuĩ no tũthiaga tũgathiĩ rũcinĩ ũgokĩra ta rĩu niĩ njikana twũkĩrĩtio ndaciarĩ thaa 9 nĩguo my brother Karanja hũragĩra thimũ kũnjĩra atĩ thiĩ ngathurane rĩu ngekora rĩngĩ ngĩũkĩra thaa icio atĩrĩrĩ Jennifer nĩkĩgatũma ũregane na ũhoro ũcio okay nduthi nĩ icreatĩte wĩra na nĩ icreatĩte mathĩna maingĩ mũno gũtirĩ nginya policy ya gũtirĩ policy ya nduthi no ngĩrora andũ acio ma nduthi thaa ici matikoragwo na helmet mũndũ athiaga agakua akagwa andũ matũraga harambĩ nĩ ũndũ wa nduthi na ũngĩrora ta rĩu ayuthi arĩa maberwo nduthi me mũndũ 18 akiuga na arakinya mĩaka 25 ũcu nĩ kĩonje tondũ aratwara ũguo ndena igoti aratwara na sati kĩthũri kĩnja kamũrimũ gagoka koguo mũndũ ũcio pneumonia koguo tũraoraga yuthi na kuga nĩ tũramabandũ wĩra wa nduthi magacoka wanasiasa nĩmo mendete kũbũthĩra andũ ma nduthi mũno tondũ mamatuaga nĩmo kĩrĩa marketa yao magoka makagũrĩwa kariflector kandĩkĩtwo vote for so and so makerwa nĩ mabewa atĩ nĩ ma empower andũ ma nduthi na gũtirĩ kĩndũ mame empowerga koguo ona ũngĩthiĩ gũtirĩ thibitarĩ ũngĩthiĩ county ite wondi ya nduthi gũtirĩ thibitarĩ ite ona thaa ici mũkauma aba mũthiĩ thibitarĩ ona ũthiĩ randomly thibitarĩ gũtirĩ thibitarĩ ite wondi ya nduthi aciari magũragĩra ciana nduthi mũndũ arĩkia tondũ ndarenda kũmũtwara cukuru athome aramũgũrĩra nduthi atamũtwarĩte nginya driving akamwĩra wewe nĩ ndakũgũrĩra nduthi wewe mũrigo waku nĩ weka atĩa mathabu maku nĩ mevera koguo thirikari ĩkagĩa andũ mathĩna na otoguo ngugaga technical schools iria ciarĩ kuma tene thirikari no nĩagĩrĩirwo tũcokerie tondũ ũngĩthiĩ tũra no wethe mũndũ wa gwĩkĩrĩra thitima wage no tũkũria atĩrĩ tau andũ acio maiko a nduthi-rĩ nĩguo mũndũ arigĩrĩrie nduthi-inĩ-rĩ nĩ arigagĩrĩria tondũ nĩ wendi ka tondũ ndonete ũndũ ũngĩ wa gwĩka ka tondũ mũndũ ũrĩa marigainie ena nduthi marigagĩrĩria tondũ aingĩ matirĩ na ũndũ wa gwĩka gũtirĩ na ũndũ ũngĩ angĩka gũtirĩ na ũndũ ũngĩ angĩka nĩ tũgũcoka hau na no ndĩrenda tũcoke harĩ arimũ tũigue tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ no wakaire tũkinyĩte hau-rĩ reke twambe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro mũndũ ũgwĩtwo Ken wa kũraya mwena wa Mũrang'a na Ken harĩa arĩ nĩ araria na andũ matiganĩte na aingĩ nĩ andũ a kwĩyandĩka na Ken ũhoro wa rũcinĩ wa mbere wĩra mwega mũno mũraruta mwena ũcio wa Mũrang'a twĩre andũ arĩa wĩ nao a kwĩyandĩka-rĩ nĩkĩ gĩatũmire mecirie matige gũthiĩ gũcaria mawĩra meyandĩke o enyewe Thank you muno Michael Jega na ona ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega mũraruta thĩinĩ wa ndereti ya Kĩrĩrĩmbĩ o rũcinĩ getha Kenya magakorwo magĩtaũkwo wega ũrĩa maũndũ
marathi na mbere no ria hihi thirikari itu irathi na mbere na gutongoria no kwa ihinda riri tukiarĩrĩria ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ mbeũ njĩthĩ kaingĩ nĩ tũkoragwo tũkĩhũthĩka ũru makĩria ihinda ta rĩrĩ rĩakinya gũkorwo tũkĩingĩra ithurano-inĩ no kona mbeũ njĩthĩ aingĩ mareka maũndũ macio ti tondũ wa wendi wao nĩ tondũ wa hihi wa kwaga mawĩra na hihi tũbeca tũrĩa tũnini marererwo no mũgarũ na ũguo gũkũ mwena wa Mũrang'a kwĩna mbeũ njĩthĩ merutĩire gũkorwo makĩrutĩra mawĩra mao na haha tũrĩ ũmũthĩ heo ĩkaine ta Pioneer Jua Kali na gũkũ no kũmwe gwa kũrĩa kũheanĩtwo nĩ thirikari nene nĩgetha mbeũ njĩthĩ makorwo makĩrutĩra mawĩra mao ũguo nĩ gũkorwo ngĩaria na chairman ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire gũkũ nĩgetha akorwo agĩtwĩra hihi gũkoragwo na anake ta igana marutaga mawĩra marĩkũ na ũrĩa gũgĩikaraga toguo wakĩona tũrathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ ũguo tũgĩthiaga na mbere na gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa mareka njega gĩtĩkĩrie twarĩ na chairman wa gũkũ Pioneer ũhoro waku nĩ kwega na niĩ njĩtagwo Kahuria kana Francis Kahuria na nĩ niĩ chairman wa kĩwanja gĩkĩ tũhetwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa gwĩteithia na mawĩra ma moko na nĩ tũrĩ na anake aingĩ mararutĩra wĩra kĩwanja gĩkĩ arĩa rĩngĩ mathiĩte makahatĩrĩrio nĩ mathomo mwena ũrĩa ũngĩ na tondũ Mũgĩkũyũ akiugaga wa maitho ti wa rũthiomi nĩ tũkĩte gũkũ nĩgetha ithuĩ tũrĩ ta andũ akũrakũrũ hanini tũbundithie anake aitũ arĩa maremereirwo nĩ mathomo ma marũa na rĩu nĩ gũkũ nĩ tũrĩ na gĩkundi ta kĩa andũ currently twĩna andũ 100 rĩa FFP mararutĩra wĩra gũkũ na no marathiĩ makĩongererekaga o ũrĩa gĩthomo o ũrĩa marathiĩ makĩremagĩrĩrwo na kũrĩa icagi-inĩ na nĩ maumĩrĩte wega na nĩ mararutwo mawĩra mega gũkũ mawĩra ma moko nĩ tũkoragwo na wĩra wa gũthondeka ngari nĩ tũkoragwo na mawĩra ma gũthondeka mariko ta marĩa niĩ ndutaga na nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno marĩ involved thĩinĩ wa mawĩra maya na anake nĩ makoretwo metayarĩ mũno gũkorwo magĩteithĩka nĩ ũndũ wa kĩwanja gĩkĩ tondũ nĩ ũteithio mũnene mũno tuonete tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa biacara-inĩ ũkombore nyũmba ũrutagĩre wĩra nĩ ũkũigua ngarama nĩ nene mũno no rĩrĩa tũhetwo handũ ga compound ta gaka na nĩ kega tondũ nĩ kena perimeter wall nĩ tũkũhota gũcekiwa indo citũ kũu thĩinĩ tũindo tũrĩa twĩ natuo tũnini twa mawĩra tũkahota gũtũcekiwa kũu na twaroka rũcinĩ tũgagĩtũkora tũkĩrĩ oho nao makastoma magathiĩ magĩtũheaga wĩra na nĩ tũkũrio na thirikari ĩrĩa nene na ĩrĩa nini matiga gũtũtiganĩria atĩ tondũ nĩ matũheire kĩwanja matũrehere mawĩra nĩgetha na ithuĩ tuone ũndũ tũngĩhota gũteithia ona andũ aingĩ makĩria na tũteithie community ya gũkũ Mũrang'a tondũ acio nĩo tũheaga service na nĩo makastomaicaga mawĩra marĩa tũrutaga nĩo makoretwo magĩtũhe mbia cia gũkorwo tũgĩcontinue na maũndũ marĩa maitũ. Thank you chairman ndinatinia chairman na ũru ngwendaga oane chairman nĩ atĩ gũkũ gũtukanĩte mbeũ njĩthĩ na andũ akũrakũrũ mangĩhota gũkorwo magĩtara mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo hihi akoretwo chairman na haha ndĩ na budi nĩ gũkorwo nake agĩtwĩra nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ gũkorwo agĩtwĩra hihi anjĩrĩirie wĩra wake atĩa na ũrĩa gũthiaga na mbere wĩ mwega budi mũno kĩndũ wa kũraya hamwe tũjĩtagwo Henry Mũchoki wa Maina gũkũ gwitũ nĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mathioya sub county gũkũ Mũrang'a ndokire gũkũ mwaka wa 1988 thutha wa kũrĩkia cukuru kĩrathi kĩa form 4 ngĩũka ngĩambĩrĩria wĩra wa matangi ma cuma tũgĩikaraga na my brother akĩnyonia ũbundi ngĩambia gũthondeka indo cia ngũkũ ngata cia maĩ oho ngĩcoka ndauma ha my brother iga kawĩra kanini ka mĩberethi kana ngata cia gũtega maĩ ngĩambia customer nĩcio ciambire gũka nĩhotete ngĩcoka ngĩona andũ angĩ metagwo CRS kana Catholic Relief Services makĩndora kũrĩa Machakos training ngĩhota gũthondeka makũmbĩ ma kũiga maĩ ma kũiga mbembe nĩhotete gũthondeka storages cia kũiga mbembe nĩ ũndũ wa aflatoxin yũkĩte heme mũrimũ wokĩte wa aflatoxin. Gũcinĩrwo hanini hihi nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kwanjĩrĩria wĩra ũyũ? Wĩra ũyũ ndecirie kwandĩkwo toko mũndũ angĩona Daily Bread ngĩambire kwĩyandĩka tondũ ndakoretwo tũmathĩna ndona andũ acio marĩ hau mbere akũrakũrũ kũrĩ niĩ mũndũ arĩkia kwandĩkwo ũrahutwo rĩngĩ ũterĩgĩrĩire ngĩona kwĩyandĩka nĩkuo kwega. Hihi no ũngĩra mbeũ njĩthĩ atĩa arĩa matũraga maugaga atĩ gũtirĩ mawĩra na hihi makona ta wĩra ta ũyũ arĩ wĩra wa kũrutwo nĩ andũ arĩa matarĩ athomu? Niĩ ingĩenda andũ mbeũ njĩthĩ yũke Jua Kali kwĩ mbeca tondũ gũtirĩ mũndũ ũhoyaga gĩa kũrĩa gũkũ nĩ tũkoragwo tũkĩona tũbeca tũrĩa tũngĩkũigana kwahota gũteithia bamĩrĩ yaku. Koguo kũringana nawe thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũruta gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ? Thirikari nĩ ĩtũteithĩtie ũrĩa ĩngĩhota tondũ ta rĩu kĩwanja gĩkĩ nĩyo yatũheire nĩ tũhotete
utikindo maturihagia no kindu kia maintenance tukiruta guku thini wa Jua Kali tukahota kuriha washerman na tumai tuna tuhuthiraga na lighting light Jega ngenda kumenya atiriri kana andu othe mangenda kumenya ungirora guku andu aingi ni andu ani arangu maroka mawira maya Mbeũ Njĩthĩ ni yitikirite kana ni yitikirite gukorwo ikiruta mawira maya ma moko andu ni maroka na gutuika na batiuga muruga wira ni muritu matenda wira wa kuruta moko mao mostly marenda kuinvolve na kindu ta motorbike no to mera moke guku ni marega makuga wira uyu ni muritu Mike Jenga atoguo wona ni ati korwo ko Jua Kali andu ene marerutira dio kana wina kiuria hiyo ngenda kuria kuma mwena wa studio ni ndona na ni tuonaga twina nderito ihura na ngeni aria twinao ati andu aria aingi me hau ni anyiarangu tutingimeta Mbeũ Njĩthĩ muno na nikio twakinda kumenya atiriri niki kiratuma Mbeũ Njĩthĩ ndiroka kuruta mawira macio na onona nginya chairman wao no muthuri wewe ikangitie tumiaka Ndeli tu au gosi onegu kawe no chairman Mike Jenga kuri Mike Jenga thengi mwira ndiri tunageni aria matucereire thiini wa studio ni ati kurigana na uria na nima kurigana na uria kuona ni ati Mbeũ Njĩthĩ ti othe meyumiritie gukorwo makiruta mawira maya hihi angi ni tondu wa kuga mawira maya ni maritu kana hihi Mbeũ Njĩthĩ magaikara ona maratathi ntuge mundu ni athire university na degree yake kana diploma akona ati tatagiriru ni gukorwo akiruta mawira maya no igwa muthuri uyu fundi agitwira ati andu aingi ni magite gukorwo makiyukia mawira maya o hihi ni wega Mbeũ Njĩthĩ makorwo makiyumiria na njira nene gukorwo magitikira na maiyukie mawira maya nigetha mahote gukorwo makirugamirira Asante sana Ken no twende muno hihi ugithia uguo wakairia turikanitie na tabarire no yake muri ugithia handu mungetho ukorane na imwana iria cie mungetho cikarite mungetho reke twaranirie nacio tuigue kiria gitumi kia mage gukorwo me hau makiruta wira na moko mao mageciria kwamba guthie mungetho no ni tuko tukiaraniria nawe tugicoka Murang'a kwaraniria nawe kaida gatari coho na ni asante sana na wira mwega muraruta ku Ken no akiona kundu kou ni ndeuria atiriri ucio ni muthuri na ni mukoroma na ndiwe ni kiareka either no akorirwo hihi niwe mwene brot kana akorwo niwe mwene machini cia gucinirira riu kuguo nake agakiandika anake no ngirora ucio guikarite thi ri ucio ti uthi ono ucio auga arikirie ki 88 murarikirie 88 ni mwana ucio ti muyuthi ucio arahura hakuhe kindu ndoko erekeire miaka 50 ucio ti muyuthi no gacoka ukaigua kaundu kamwe Michael kariri tariu ni ndakorwo ndaroranga John Mahama ura president wa Ghana aracoka arehera vice president ugitetiriri ria andu mathuraga thirikari ati niguo emakire interchanges ibara cia kuingesha na mathukuru na kiri nendo very ignorant tondu thirikari ucio niguo wira wake tukiuria ni atiriri ria mundu ucio tuona haria ri tonya twerekeire guthurana ri na muyuthi ucio akona muyuthi ri athuranaga niki tondu wako ni system of education riu erero ina thina na ijo tukuria nginya professor ndakorora uguo ndungiaga mwanake ni atia wikite mwanake ucio gutuika ati hihi ni ateitheka na miaka iria iku nioi ciana iria uthomithagia utanambiria guthomithia riu ciana ici cia CNDNE imwe twaugire iria ciragire their functionally illiterate acio no kumeka atia kurikana na Matiang'i standards ri acio ni andu matangithomithia interview ri ajira maud Mary Lori kana tugire we are poor because we are poor na tugire ko address the second poor the first poor tutigeitheka noigo muthuri ucio roiga yuthi ni lazy na ndatu na muri ari ha aya no na andu aria me hau neo dali ndu keyuria atiriri unless waririe youth ri matwire what going on mahane story yao tondu most likely the C word itagwo corruption
yuthi matire na wea witho ya guthie kuhakana niguo maheo kiwanja kana meke maundu maya mangi either that kana eno ni irekirwo politics ni koragwo ikirehe maundu matari kiria no reke tucoke haria fundamentals education system irari hori na riu no no kegithiraga ri ni irarehete maundu maya mothe urona kirehe tondu they are close technical colleges tukiuga no muhaka ciana ati makigira standard 1 or the Marorete University na on average tukoro na 1.2 to 1.4 million children alamadi standard 1 out of that girimagana kenda makarikia standard 8 age makadro already girimagana mana ni twate ne drop out aya girimagana kenda marikia ri ne girimagana mana na 50 makarikia secondary school already ni twate another 450 ashi ogrimu 450 ri ni 150 magadi university hena igimagana matatu kubwa mwaka kubwa re maigirire haria standard 1 entry na ale makaigira university ale maigiraga university ni 11.5 to 12% aya agimoragira ha gatagateini miketuga it was a mistake kweheria ma technical schools todo 88% of our young people re marorera hau gatagateini na hau ne technical education riu yokagira no grama furu ma madita na mbere tarugira America enya mwetagwo community college system newe koragwo community colleges iria taru gore adaturaga San Diego mena andu makiria 500 alia 300 alia rucia adora me community colleges acio ne amatarathi universities magathi magathomera trades makarikia makaberia mawira kana makandikwo togo muthiri athomeragia andu no marandikwo na skills iria modern iria irabatarana na riu how aya marire na ndakorogea ndika haho guo ri uria mareka riu iyo ni a first industrial revolution ogo stone first industrial revolution kuma 1870s kinya 1920s niguo tureka riu mururio tio na murio na nikio 1870 yes na nikio bururi ri ni undu wa design twagi horo wa design model agikorwo design etwo na ignorance production egothie through ignorance final product egokorwo through ignorance koguo ri agikorwo na mara design maundu maya ri hakiricirio 1870s ri adora tura produce matingokorwo 1870s koguo ri when we define our industrial policy to define with the fourth industrial revolution tariu aya county government ina bia right now gutiri mundu wagiru no ukorwo akioya nyondo kana kibui ahore ciumo guo niguo eke ethie na niguo mareka that's 1870s machine sikuo you are very cheap by the way daktari machine sikuo negwetha integrated development plan ya Murang'a ya county gucia nego kimwerorea ma integrated plan no rudathi dona ya rekipia igetha joke yuga kaudera kuga tukiari horo wa youth neno le ya 2013 2017 page 77 igetha matiga kiuga tio ndirathoma maugite new project flagship makuga priority number 1 na kaheo milioni 200 construction of cereal warehouses bulky storage marketing extension input supply and credit. Priority number 2 makuga county credit guarantee scheme together a heremi kauga forum for formation of koheremi begonaki makame he million magana matatu 600 million. Yes. Priority number 3 strategic grain reserve na makame he million 180 ogetukana beje yo sioveri yone like kipia design model the design tijeka from the beginning ogiuga billion yemwe ire kodo mwe icho tuona hau ire agriculture ile okari watere agriculture no eco drive no ni amarauta wera neski zumariku tono ayana bebe iku mako nage ko huthira ore wari magana 1977 na 1980 ogedi hau bere marauga ne kuheana subsidy
mbegu na kei na wekaheo milioni I think million 1 billion actually strategically in time we had 1 billion yeah 1 billion farm input subsidy ikahewa 80 million strategic grain reserve ikahewa 1 billion ukariwa tiriri informeto ni ki na iria to na cia thirikari ne jioru atero produce ya na Laikipia ni overflowing goria moyuthire na nijue youth inio mafali ko make drive the agriculture meha in the scheme of Dauga County ya Laikipia no girora le 5 years from now marudete gano bebe sigana ate no tugene design ile tugaga design model yako iya tondu waro kiti billion yemwe igeke ate agikoro no kuri manakanyina o tatene na hau mageka na rais marauga atiriri 60% ya youth ya kore ni unemployed the preamble na hau iguru netugoikeria hanini na netugoikeria twacoka Jennifer ni ndona ngamia kamuno na lego twira ko kire nyaga na kure mara ona uria kurathie Murang'a ndona amakio ni uhoro ucio muno turaririria uhoro wa mbeu njithi tukeyuria atiriri ni mari mieke na mbeu njithi no ri ni mahotaga hihi o enyewe alko matirakiona wira uyu ni mahotaga o gwithondekera wira ni tabarira ya kimuri na ntuguthi tukimurikaga maundu maya tuguthi tukiroraga maundu mangi maingi ati twaigua ati andu aria makinyire primary school makirikiria hau 8 andu aya nio 54% nio mako meandikite only 4% me formal employment no doria wasoka watu makia muno ni ati andu aria mathiete ma university andu aria mako meandikite the 9% na nikio tuguka tu haha turia arimu atu na haha atiriri ni githomo mathomithagia urue kana guthiaga ati ni tabarira yake muri reke twikirie ndugathi hanene